Ndakũire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo. Tũrathiĩ na mbere na ndereti na ũrutani witũ ibuku-inĩ rĩa Ayubu, na ũmũthĩ twĩ Ayubu 29. Tũreũria nĩ ũrutani ũrĩkũ tũngĩona thĩinĩ wa chapter ĩno ya maandĩko. Ayubu nĩ ahĩtũkĩire maũndũ maritũ ta ũrĩa tũkĩũĩ, no Ngai nĩ amũteithirie na akĩrikava. Kwanja Ngai akĩmũrĩha kĩndũ na kĩngĩ na akĩmũhe mũtũrĩre mũraihu mũno kinya akĩona ciana cia ciana ciake, na toguo airĩtu ake atĩ marĩ athaka mũno. Nĩ tũgũthoma maũndũ macio tũgĩkuhĩrĩria mũico wa ibuku rĩa Ayubu. Na ũmũthĩ twĩ chapter 29. Na chapter 29 kono ndĩmĩerĩte tondũ ndĩmĩtire atĩrĩrĩ, narĩ korwo ira narĩ korwo ira rĩecokera. Nĩguo aroria Ayubu nĩ kũririkana araririkana maũndũ marĩa mahanĩkaga matukũ ma tene. Ndingĩenda ũriganĩrwo atĩ Ayubu e mathĩna-inĩ, e ruo-inĩ rwa mwĩrĩ, nĩ orĩirwo nĩ ciana ciake ciothe igakua, ndungata ciake iria endete mũno, ũtonga wake wĩ wothe nĩ wathirire. Ndiũĩ kana mũtumia no eyũmĩrĩirie tondũ rĩa mũico amwĩraga arume Ngai, no rĩu ahe kinya ũgima wake wa mwĩrĩ ngoma nĩ wanangire, e haha no gũcakaya aracakaya. Na chapter 29 aracakaya igũrũ rĩgiĩ matukũ ma tene. Na chapter ici iorganizĩtwo ũrĩa tũcakayaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre, tondũ maita maingĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre tũririkanaga matukũ marĩa mahĩtũkire. Na nĩ ndĩramenya onawe wanaririkana matukũ mahĩtũkĩte. Hihi ũgakira ũguo ũkaririkana rĩrĩa warĩ na kĩ relationship kĩega mũno, hihi kwanja wĩ cukuru, ũkaririkana maũndũ marĩa mwĩkaga, kũrĩa mwathiaga, hihi fun iria mwakoragwo mwĩnacio, game iria mwathakaga. Hihi nĩ ndirikanaga ũnini wakwa, na gũtirĩ mũndũ ũtaririkanaga maũndũ ta macio. Hihi ũkaririkana wĩra wahetwo na ũrĩa wamĩkaga mbeca na ũrĩa maũndũ marĩ mega, korona ĩtanoka maũndũ marĩ nene. Maũndũ marĩ mega mũno. Hihi ũraririkana biacara yanyitĩte wega mũno haha nĩ wonaga haha nĩ ũngĩanjirwo mbuĩ, no maũndũ nĩ mathũkire. We nĩkĩ ũririkanaga? He kaũndũ ũririkanaga? Ayubu thĩinĩ wa chapter ĩno araririkana maũndũ ngũrani ngũrani. Ta reke twambĩrĩrie mũraini wa mbere. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, nake Ayubu akĩambĩrĩria kwaria rĩngĩ akiuga atĩrĩ, narĩ korwo no ahane ũrĩa ndahanaga tene, mahinda marĩa Ngai aikaraga abarĩrĩire, rĩrĩa ũtheri wake wamũrĩkagĩra na ũkonyereria njĩra ngĩgeraga nduma, ngĩgerera nduma-inĩ. Narĩ korwo mĩaka ya tene no ĩcoke, rĩrĩa ndagacĩire, rĩrĩa Ngai akoragwo arĩ mũrata wa mũciĩ wakwa, rĩrĩa mwene hinya wothe aikaraga naniĩ na ndakoragwo thiũrũrũkĩirio nĩ ciana ciakwa, rĩrĩa mbũri na ng'ombe ciakwa cioimagia iria rĩingĩ, ona mĩtamaiyũ yakwa ĩhandĩtwo ĩhandĩtwo mahiga-inĩ yarutaga maguta maingĩ. Agathiĩ na mbere, rĩrĩa rĩothe ndoima, rĩrĩa rĩothe ndoimagaraga ngathiĩ kĩhingo-inĩ gĩa itũũra ngaheo gĩtĩo hamwe na athuri arĩa angĩ. Yani no memory nacio iria twĩtaga nostalgia, no kũririkana aririkana ũrĩa maũndũ makoragwo mahana. My brother, my sister, wanagĩa na mahinda ma kũririkana ĩ rĩrĩa maũndũ makoragwo mahana ita itarwarĩte, rĩrĩa maũndũ makoragwo mahana rĩrĩa matwarĩra mũndũ ũcio, rĩrĩa maũndũ makoragwo mahana rĩrĩa kwahanaga ũndũ mũna, rĩrĩa maũndũ makoragwo mahana. Ĩ na nĩ wega kũririkana ũrĩa maũndũ makoragwo mahana, nĩkĩo Ngai atũhete memory. No my brother na my sister, nĩ wega kũmenya atĩ mũtũrĩre nĩ ũrĩ imera, na kĩmera kĩmwe gĩũkaga gĩgathira gĩkarehe kĩmera kĩngĩ. Ĩ maũndũ matitũraga ũrĩa matariĩ. Ayubu aracũthĩrĩria akona matukũ abĩbĩtwo nĩ Ngai, matukũ Ngai akoragwo arĩ hamwe nake, no rĩu akona ta Ngai amũtiganĩirie nĩ ũndũ wa mathĩna na moritũ marĩa arahĩtũkĩra. Ayubu akariganĩrwo atĩ Ngai ũrĩa warĩ kuo nĩwe ũrĩ kuo na nĩwe ũgatũũra tene na tene. Rĩrĩa maũndũ macenjia thĩinĩ wa mũtũrĩre, my brother na my sister, nĩ wega tũkamũkĩra atĩ nĩ macenjia na tũkona guoko kwa Ngai thĩinĩ wa maũndũ macio merũ, tũgatiga tu gũtũra ũrĩa gwatariĩ, ũrĩa kwahanaga, tũtũre tugaga narĩ korwo ira rĩecokera. Hihi my brother na my sister, nĩ twamũkĩre kĩheo kĩa ũmũthĩ. Tũrathime ira na tũcũthĩrĩrie ũrĩa Ngai ageka rũciũ, tondũ rĩtwa rĩake ti niĩ ndarĩ kuo, rĩtwa rĩake nĩ niĩ ndũire nginya ũmũthĩ ũyũ, nduma-inĩ ĩyo, mũrimũ-inĩ ũcio, thĩna-inĩ ũcio ũrarũa naguo, Ngai ndũire e hamwe nawe. Ũguo tũtikacũthĩrĩrie mũno maũndũ marĩa mahĩtũkĩte, twage kuona mũrango ũrĩa Ngai arahingũrĩre arahingũra. Tũtige gwĩciria mũno ũhoro wa maũndũ marĩ kuo, twage kuona ũrĩa Ngai areka, tondũ tũngĩaga kũhĩtũka na mahinda ta ũrĩa maũndũ marĩa mahĩtũkire matuĩkaga history, ona ithuĩ tũgũtuĩka history. Ngai arotũteithia. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Immanueli Ngai hamwe na ithuĩ nĩ gũtũririkania atĩ we warĩ kuo, nĩwe ũrĩ kuo na nĩwe ũgatũra kuo. Na maita maingĩ twanona ta mahinda mahĩtũkĩte me mega gũkĩra marĩa tũrĩ, no we ndũcenjagia. Tũteithie kũrathima maũndũ marĩa mahĩtũkĩte. Tũgũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa marĩa marĩ kuo na tũcũthĩrĩrie tuone guoko gwaku ũgĩka maũndũ merũ. Thengiũ nĩ gũtũririkania atĩ we ndũcenjagia. Imena ciũkaga na ikahĩtũka, no we ũtũraga wĩ mwĩhokeku nginya tene na tene. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩka ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ kũnyitanĩra hamwe naniĩ na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa time yaku. Ngai akũrathime. Asante sana. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ akwarĩria na Ngai nĩ agũtungata kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesu atuĩke Mwathani na Mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa uga atĩrĩrĩ, Mwathani Jesu, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyenda o na ndĩ mwĩhia. Ũmũthĩ, na njĩra ya gwĩtĩkia, nĩ ndamũkĩra wendo waku na ndagwĩtĩkĩra ũtuĩke Ngai na Mwathani wa mũtũrĩre wakwa. Kuma ũmũthĩ, Nĩ ndahonoka, na wee nĩwe Ngai wakwa. Thengiũ nĩ kũhonokia. Amen. Angĩkorwo nĩ waihoya, nĩ waihoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe thĩinĩ wa nyũmba yake. Ngai akũrathime. Thengiũ nĩ kũnyitana hamwe na niĩ. Asanti.